muthaki wa mufira wa magoro wa kimafururi wetagwo Victor Wanyama na uria wari captain wa timu ya Harambee Stars ile niyo timu ya huko Kenya. Mena mwedwa wake wetagwo Serah ndanu Teshna uria wari mutabania wa tabarira ya K24 Alpha Jiri dhini wa K24 TV na nigeni ya korago emuthaki wa madhako magere kano. Reu ni marathimitwo na kana kao kabere karia kena ukuru wa mweli umwe na thiko ikumi sio deshatukanio sioka thiko fote kulingana na uhororia Serah adikite dhini wa Instagram yake. Umuthi adikire ati umuthi ni twahigia thiko mirongo ena na tutukihota kuhitha gikeno kiria twina kio. Akiuga uguo ekugaga we na mwana wake ni mahigia thiko mirongo ena kuma riria mambirie guikarania. Ningi no andikite akoiga ati mwaka wa 2021 ngai ni eyonanirie uu ati ni ngukena ngigayana na nyue rugendo ruru ngai atuikite wa kundwara. Ningi video iria arekirite hau mitambo-ini ya Instagram Serah ndanu Teshna ni onekete akimoja mwendwa wake ugwitwo Victor Wanyama na riria Serah ndanu Teshna atuikire wa gutiga wira kuria K24 alfajiri aumire guku Kenya agithie guikaraga bururi wa United Kingdom na gitumi giake gia gutiganiria wira ucio ni ati ndari na ihinda riake we mwenyewe na ni atuikaga wa kunoga muno uu ati abataraga okire thaa kenda cia rucini na akorwo e studio thaa ikumi cia rucini na nigetha ambiririe tabarira yake thinasara cia rucini. Uu ati ndari na mathaa ma gutungatira mwendwa wake, famili yake ona kana arata ake. Ngiribotera ceceni ya Mucinene Coco kuma haha thiini wa YouTube gikuria na gitiutike wa gusubscribe share na ku comment kenda wa video ino na ndukariganirwo ni gutirumirira kuria thiini wa TikTok na Facebook Mucinene Coco jitagwo Mucinene kiwiga tu.